Arĩmi aya makĩria ngathĩ ya thĩ na ya gatagati maugĩte thĩna wao mũnene ti thogora wa iria thoko-inĩ, ta goro wa indo iria cihũthagĩrwo harĩ ũrĩmi wao, ũndũ ũrĩa mũthia ũtũmaga thogora wa gũthondeka rita ĩmwe ya iria ũkorwo ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa mahotaga kwendia iria rĩu. Bei ya iria ĩkoragwo ĩrĩ nini, nĩ mbeca iria andũ mahũthagĩra gũ produce iria ikoragwo irĩ nyingĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga atĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ sector imwe arĩmi mahotaga gũ produce iria na ciringi 16 makarĩhwo na 30, ũguo magaikara biacara-inĩ ona makĩrĩhagwo mbeca nini, na ithuĩ gũkũ twarĩhwo ciringi 32 nĩ kũhĩa tũrahĩa. Ikĩro cia irio cia ng'ombe nacio no thĩna, amwe athondeki aingĩ a irio marekũĩrwo kũhũthĩra magetha moru harĩ ũthondeki ũyũ, na macũngĩrĩra nĩ iria kũnyiha ona kana gũkorwo rĩtakinyainĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũrĩmi nĩ wecaragĩria mbegũ cia kũhacithia ng'ombe ciake, nĩ wecaragĩria mbegũ cia kũhanda nyeki, na nĩ possible wone mbura yurĩte gũkũ Kenya mweri wa kana ũcoke ũthiĩ Kenya Seeds wage mbegũ, na thirikari ndĩraingĩra ũhoro ũcio. Mendekithia ma gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi nĩ hamwe na thirikari gũcokereria mũbango wa gũbundithia arĩmi ta hau gabere, mawatho ma gũthondeka irio cia ng'ombe magathwo, na mũthia thoko ya iria ĩgacĩrithio. Tuge hau tũkinyĩte no nginya kũgĩe na attention ya thirikari thĩinĩ wa dairy farming nĩgetha tuĩke business. Halafu harĩ ũndũ ũngĩ, ũngĩra andũ matigane na dairy farming tondũ hihi nĩ ĩratuĩka margin yao nĩ nini, gũtirĩ na option ingĩ cia hakuhĩ atĩ mũrĩmi angĩteng'erera. Sector ĩrakũra na ihenya mũno na ĩrĩa ĩna prospect cia gũkũra makĩria nĩ dairy. Gĩthomo gĩa kũrũgamĩrĩra ũrĩmi wa ng'ombe no gĩa bata, amu mahĩtia maingĩ marĩa mekĩkaga mĩgũnda-inĩ maumanaga na kwaga ũmenyo mwena-inĩ wa arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.